Thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ toguo ndakwĩra twĩna ndagĩtarĩ Nyacira wa Mũthĩga. Ndagĩtarĩ Nyacira wa Mũthĩga ũngĩthiĩ Facebook nĩ ũkũmũkora etaga Nyacira the brand, na ona to gũthomithia tu nĩ akoragwo akĩarĩria andũ akamahe kĩndũ gĩtagwo motivation kana kũmĩrĩria andũ, na makĩria agĩthomithagia andũ ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ndereti ĩgiĩ ũhoro wa nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ĩrĩa atumia kana airĩtu moha nda magakorwo nĩ megũkorwo makiura thakame kana akaura thakame, na kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa, na nĩkĩ kĩrehaga mathĩna macio. Nĩ egũtwĩra rĩtwa rĩa kĩũrigitani kuga mũndũ ũcio nĩ araura thakame hĩndĩ ĩyo gwĩtagwo atĩa na kũroragwo atĩa. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, wĩna njĩra ithatũ cia kũnginyĩria kĩũria gĩaku kana woni. Ya mbere, ũnyandĩkĩre Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji. Ya kerĩ, no ũnyandĩkĩre kũgerera namba itũ ya SMS ya gũkũ thĩinĩ wa studio ĩrĩa nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya kana 22488. Ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ, namba itũ ya thimũ nĩ 0706, ũnyite icio tu cia mbere 0706, icio ingĩ ndũgatinde ũkĩmaka nacio, nĩ 52 52 52 kana 53 53 53. Bata nĩ ũnyite iria cia harĩa mbere 0706. Doc, kũhana atĩa? Kwega. Ũhoro waku? Kwega mũno. Karibu sana. Asante. Twĩrĩgaine tene. Ĩĩ. Twĩrĩgaine ũgĩthiĩ kũheana talk. Yes. Ĩĩ, no ũthiaga ũkahe ũkamotivate andũ arĩa marathoma thaa ici university. Ĩĩ, university, high school, ona rĩrĩa kwĩna holiday, nĩ gũkoragwo na aciari arĩa mabangaga mena ciana ciao tũikare thĩ twarĩrĩrie maũndũ marĩa mara makonainie na andũ ethĩ. Ĩĩ. No mũthĩ wĩna kahoma? Ũmũthĩ ndĩna homa. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ onao no mahutagio nĩ homa. Ĩĩ. No tondũ nĩ mũrahota kũnjigua no tũkwaria. Ĩĩ. Ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wa mũtumia oha nda. Under normal circumstances kana ideal situation, mũtumia oha nda mũthenya wa mbere rĩ, nginya hĩndĩ ĩrĩa akohoka rĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana atĩa? Tuge ĩkoragwo ithuĩ tũmĩtaga 40 weeks, eh? Nĩ ciumia 40. Mĩrongo ĩna. Ĩna, yes, ciumia 40. No rĩu atumia magĩtara mataraga makakwĩra nĩ mĩeri 9, no ũngĩtara tondũ rĩu ciumia citũ 40 tũtaraga thikũ 7 harĩ o kiumia, na nĩ ũkuona o mweri ĩmwe nĩ ĩkoragwo na thikũ 31, 30, koguo thikũ icio ci hau igũrũ ithuĩ tũcitaraga ciothe na ciumia. Koguo ciumia 40 mũtumia oha nda ndagĩrĩirwo nĩ kura thakame, ona maĩ matiagĩrĩirwo nĩ kuma. No rĩmwe mwana nĩ okaga twĩna mĩeri ciumia 38. 38 weeks. 38 Mwana weeks. Mũndũ no agĩe mwana na 38 weeks, eh? 38 weeks to 42 weeks. Ĩyo ĩkoragwo Mwana ũcio nĩ mũgima, nĩ akinyĩte wa nĩ gũciarwo. Akinyĩte wa gũciarwo, yes. Na nyonaga mũgayanagia tamu ĩno kana mĩeri ĩno 9 handũ mũmĩgayanagia. Tũkamĩta trimester. First trimester, second trimester, third trimester. First trimester nĩ nginya rĩ? Ciumia cia mbere 17, 16, 17, ĩyo nĩ ĩrĩa ya mbere biũ, arabu kuma hau ĩngĩ nginya 28, arabu kuma hau nginya Na mũthĩ ũraria wega Gĩkũyũ ĩ, nginya ũgacigweta wega 28 iroka wega mũno, irima wega mũno. Haya, rĩu tuoka rĩrĩ, tuoka ũhoro wa kura rĩ, nĩ arĩ ũgwati makĩria? Tũkũmĩta antepartum hemorrhage, tũmĩtaga APH na njĩra nguhĩ. Rĩrĩa mũtumia anjia kura thakame ena ciumia 24, 24th week. 24 weeks. Rĩu kuma hau tũkũmĩta antepartum hemorrhage, na nĩ kũrĩ itũmi iria citũmaga akorwo akiura thakame. Hĩndĩ ciothe ndoka haha njugaga mũtumia angĩkorwo ena thĩna o wothe athiĩ thibitarĩ, na ĩno nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩnene gĩgũtũma mũtumia athiĩ thibitarĩ, tondũ wa maũndũ marĩa matũmaga ure thakame. Ya mbere tũmĩtaga placenta previa. Placenta harĩa ĩkoragwo ĩatachĩte harĩ uterus, ĩkoragwo ĩatachĩte ĩhana ta rĩu ta guoko gũkũ gwakwa, rĩu ĩkorwo ĩna umbilical cord. Rĩu harĩa ya attach yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ attachĩte on the uterus. Rĩu rĩrĩa twĩna placenta previa, placenta ĩyo ĩrathiĩ ĩkahumbĩra cervix harĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhĩtũkĩra. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Takanyite wega. Mwana rĩ, mwana Placenta. Mũkonyo wake rĩ, nĩguo nĩguo ũgĩtũmĩra Umbilical. Umbilical cord rĩ, ũka ũkanyitĩrĩra uterus. Placenta. Nyũngũ ya mwana. Ĩĩ, nyũngũ ya mwana. Ũkenyitĩrĩra na mwena wa na igũrũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũraura, araura thakame rĩ, nĩ kĩko kĩreketie nĩ placenta ĩrĩa Ĩkoragwo rĩu placenta ĩyo handũ ha gũkorwo ĩ rũthingo-inĩ rwa nyũngũ ĩno ya mwana rĩ, ĩgoka ĩkahumbĩra harĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhĩtũkĩra rĩrĩa agaciarwo. Rĩu tũkamĩta placenta previa. Hangĩhanĩka ũguo rĩ, mũtumia okaga akiuraga thakame. No ure thakame atakinyĩtie kana rĩrĩa oka rĩu kũheo mwana, labour yanjĩrĩria. Cervix yanjĩrĩria kũhingũka, placenta nĩyo ĩho, ti mwana, koguo nĩkĩo angĩkorwo akiura thakame. Nayo nĩ ũgwati. Na bado nĩ ũcio. Ũgwati, Haya, ĩĩ. ũndũ ũngĩ? Ũndũ ũngĩ tũmĩtaga placenta abruptio. Abruptio nĩ rĩrĩa rĩu placenta ĩyo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtigana na nyũngũ ya mwana. Rĩu abruptio nĩ rĩrĩa yanjia kũrekia. Ĩkarekia hanini? Ĩkarekia. Ndĩreketie yothe, ĩreketie hanini? Ndĩreketie yothe, no nĩ ĩreketie na mwana ndarĩ araciarwo. Ĩĩ, ti ũgwati? Ririkana twagĩrĩirwo mwana uma nayo ĩrekie yume. Rĩu rĩrĩa yarekia before kana mwana atarĩ araciarwo, rĩu ĩyo ĩtagwo abruptio. Ũmenye Ĩyo ici nĩ ũgũtwĩra nĩkĩ ciothe kĩrehaga, nĩ ũgũtwĩra nĩkĩ kĩrehaga. No nĩ genetics, no kũ happen, no gwĩkĩka ĩkĩkaga. Kana ona ĩkorwo mũndũ nĩ kũgũthwo agũthirwo ngari, akĩgwa akiuma ngari-inĩ kana akĩhũrwo. Haya, koguo atwĩra kwĩna ĩno ya kũhinga njĩra, cervix, na ĩno ya abrasion. Nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ ĩreha tũma mũndũ agĩe Ĩyo thakame? ĩngĩ ĩkoragwo rĩu conditions imwe rĩu ciĩ cervix-inĩ, tuge cervical cancer, kana ũkorwo na tũnyamũ tũrĩa twĩtaga polyp, nĩ kũimba. Amenya rĩu ndĩciragia ta ndagĩtarĩ, koguo Watwĩra nĩ tũkũnyita. Ndaũraga o ngĩkwaragĩria. Rĩu ka polyp nĩ kanyamũ tu kaimbĩte rĩu Ena njĩra-inĩ. thundo kũu thĩinĩ? Ĩĩ. Cervix thĩinĩ? Cervix-inĩ. O mwana arĩ o kuo? Ndiũĩ kana nĩ ũrahota kũ imagine cervix ĩhana ndingĩhota. atĩa. Ndĩrona ndamĩona rĩu. Ũngĩona rĩu njĩra ĩyo yothe ya gũthiĩ nginya Cervix rĩ, nĩ ta nyũngũ? Aca. Nĩ ta kĩ? Nyũngũ nĩyo uterus. Cervix nĩ haha thĩ biũ, Harĩa harĩa mwana mwana akaumĩra. akaumĩra, ehe. No Rĩu rĩu rĩrĩa ena uterus. cancer of the cervix, for example, kana rĩrĩa ena tu ka infection kana ũimbu o wothe, no ũtũme aure thakame. Very important, kana ũndũ ũrĩa mũtumia wĩna nda agĩrĩirwo nĩ gwĩka amenya nĩ oha nda, agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ one ndagĩtarĩ na athiĩ eke ultrasound, tondũ ultrasound ĩno nĩ ĩhotaga gũtwĩra harĩa placenta ĩnyitĩrĩire kĩ nyũngũ ĩno ya mwana. Angĩkorwo nĩ ĩhumbĩrĩte harĩa tũrauga cervix, ĩngĩkorwo ĩkĩrĩte ĩgakĩrania ĩkahumbĩra cervix, twendaga ũke nĩgetha to decide ũrĩa kana tũbange ũrĩa ũkaheo mwana, tondũ aya makoragwo candidate a kĩ? CS. A CS. Tareke tũke ha mwana uterus enda thĩinĩ ya mũtumia ya Coka mũciĩ. gũkũrehera mbica. Agĩrĩirwo gũkorwo ĩnyitĩrĩire aikarĩte atĩa under normal circumstance? Mwana aikaraga thĩ kana akaimana. Agĩkinya gũciarwo, ciana iria nyingĩ cikoragwo Cinamĩte mũtwe. cigarũrũkĩte, ĩĩ. No rĩmwe nĩ mokaga maikaire thĩ kana na kũgũrũ. Ĩĩ, no rĩu acio a kũikara thĩ kana kũgũrũ tũmatwaraga CS. Manjĩtĩkĩria njũrie, tondũ na no kĩũria, hĩndĩ ĩyo araikia mateke rĩ, no atũme mũtumia aure thakame? Hĩndĩ ĩyo arathaka? Aca. Kĩu tikĩo gĩgũkorwo gĩtũmi kĩa mwana kura thakame. Nyina kura thakame? Ĩĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma mũtumia ũyũ aure thakame nĩ harĩa placenta ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ, tondũ placenta ĩno ĩna thakame nyingĩ mũno. Tondũ nĩyo Korwo nginya no irio ngorie kĩrĩa gĩothe kana nĩ no irio. Ĩĩ, wakorwo no ngerie gũgũtarĩria, mwana ũyũ arĩaga kĩrĩa kĩ nyina, kĩrĩa nyina arĩa nĩkĩo arĩaga, na macenjanagia thakame. Koguo kwĩ placenta ĩyo ĩkoragwo na thakame nyingĩ mũno, tondũ hau nĩho exchange kana gũcenjanio kũu gwĩkĩkaga, nĩgetha thakame ĩno ya mwana ĩcoke harĩ nyina, ĩthambio, ĩcoke. Wanyita? Rĩu placenta ĩyo ĩkoragwo ĩna thakame nyingĩ mũno, koguo ĩngĩkorwo ĩgereire cervix ĩcoke yanjie kura thakame, ĩraura direct. Wanyita? Nginya ĩrĩa ĩrathiĩ kwĩ mwana. Nginya ĩrĩa ĩyo ĩrathiĩ kwĩ mwana, nĩyo ĩyo ĩrathiĩ kwĩ mwana. Ĩĩ. Na githĩ kwĩ mwana gũtiumaga o ĩna gĩko ĩgacoka kwĩ nyina? Sorry? Ithe gũtirĩ thakame yumaga kwĩ mwana? Ĩĩ, ĩna nĩkĩo gĩko? ndĩramĩta exchange. Nĩkĩo ndĩramĩta exchange. Rĩu yakinya hau placenta, rĩu wĩra ũcio nĩguo wĩkĩkaga hau. Nĩkĩo gĩtũmi hena thakame nyingĩ mũno hau hau placenta-inĩ ĩyo. Koguo tũrenda ndiũĩ ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, placenta. Placenta kwĩ mamĩtaga njogu, kwĩ marĩtwa maingĩ mũno. Ĩĩ, rĩu placenta ĩyo kwĩ harĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩnyitanĩte na nyũngũ ya mwana. Ĩngĩkorwo ndĩrĩ hau, ĩkorwo ĩ haha cervix, ona ũngĩ imagine, tondũ nĩ ndĩrona kũ imagine gwaku Ndĩrona nĩ hinya ndĩ mũndũrũme. nĩ ũhotaga kũ imagine. Aca, nĩ ũgeragia mũno. Ũngĩ imagine atĩ ĩno nĩyo cervix na nĩ yanjia kũhingũka rĩrĩa labor yanjĩrĩria, for example, na haha nĩho placenta ĩrĩ na ĩna thakame, nĩ ũrona logic nĩ yanjia kũhingũka, no thakame kwanjia kura, ti mwana ũkwambia kura kuma. Na wanjĩra mũndũ angĩanjia tarĩu agĩkwo ultrasound, angĩanjia kura anytime agĩrĩire gũka ekwo ultrasound? Ona tiga Ndaketerere anjie kura thakame. Mutumia wothe wĩna nda agĩrĩirwo nĩ gwĩka ultrasound. Ultrasound nĩ ĩteithagia maũndũ maingĩ, nĩ gũkũhota gũkũhe nĩ mũthenya ũrĩkũ ũbatiĩ kũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũhetwo mwana, nĩ gũtwĩra mwana ena kiro cigana, kana akinyĩte ha, kana nĩ arakũra wega, kana ena maĩ maiganu, ĩrĩa twĩtaga amniotic fluid, kana nĩ njiganu kũu thĩinĩ, na nĩ gũtwĩra nginya placenta ĩikarĩte ha. Ĩĩ, nĩ ũgwati kũgĩa mwana? Maica ma mũtumia makoragwo ũgwati-inĩ kuoha nda nginya akagĩa mwana, nginya andũ no metigĩre? Ĩkoragwo ũgwati, no nĩ no ona ithuĩ nĩ twaciarirwo na twĩ haha, koguo nĩ ũndũ tũngĩhota kũ manage, nĩ tũgũkorwo twĩ sawa. Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ, ndĩrona andũ aingĩ makĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, hakĩrĩ bata wa kũgĩa mwana ĩkorwo nginya ũtũũro wakwa wĩ Ĩni. ũgwati-inĩ? Tondũ ti ciothe, ti andũ othe magĩaga ĩyo tũreta placenta previa. No ũndũ arĩa anini mangĩkorwo me affected, twendaga makorwo makĩmenya nĩgetha mũndũ a take steps kana oe makinya marĩa magĩrĩire, tondũ ta rĩu kwĩ amwe twĩraga full bed rest, akome, ndageke ũndũ, okĩre tu gũthiĩ gwĩteithia kana gwĩthamba, areherwo irio hau. Kwĩ maũndũ marĩa tũgeragia nĩgetha mwana ũyũ akũra kũre ndagaciarwo atarĩ mũkinyu. Atarĩ mũkinyu. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, wanjĩra maũndũ maingĩ, nĩ kwĩna trauma ya kũgũthwo, kũgũa, gũkua kĩndũ kĩritũ, ĩkũhũrwo mbara ya heho, no kũ affect mwana nginya kana nyina anjie kura? Aca. Ona ũrĩa kairĩtu gathiaga karũgwo nĩ kanda? Aca. Ĩ, koguo ũcio ndũ affectaga ũrĩa mwana arakũra nda? Aca, no ĩyo no amenya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩaria nĩ twaririe ũhoro wa pressure. Ĩĩ. Ĩyo ndĩrĩ handũ affectaga kura thakame? Kura thakame, aca. Rĩu niĩ kahinda gaka kuma thaa ici tena ndagĩka kĩndũ 20 nĩ cia kũria ciũria, na andũ nĩ manjĩtie kũria ciũria, na nĩ ngũria wĩna kanya ga kũria kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo. Namba itũ ya SMS nĩ 22488, kana ũhũrĩre thimũ namba itũ ya thimũ ngũria wanja cia mbere 0706, icio ingĩ nĩ 52 52 52 kana 52 52 52. Haya, nĩkĩ mũndũ aranjũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ na mbona mtu hutoa uchafu mingi when pregnant? Is it normal? Hiyo uchafu ni ya white ama after kwenda toilet inamwagika? Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ena nda, but environment ya mwĩrĩ kana acidity na ĩrĩa twĩkaga alka pH alkalinity, ĩkoragwo ĩcenjetie hanini, koguo nĩ akũkora rĩmwe ena infection, nĩ agũkorwo rĩmwe ena discharge ĩrauma. Bata ĩkoragwo wakorwo nĩ kĩndũ ũtamenyerete kuona, ũthiĩ harĩ ndagĩtarĩ, kwĩ test tũgwĩka tũhakikice atĩ hatirĩ na thĩna. Wakorwo hatirĩ na thĩna, tũgagĩthiĩ na mbere na supplements citũ na scan citũ, tũgeterera mwana oke. Angĩkorwo nĩ ũraigua tuge ruo ũgĩthiĩ gũthuguma, kana nĩ ũraturwo nĩ nda haha thĩ, ũmenye no tũkorwo hena infection ĩrĩa twĩtaga UTI, na nĩ very common, onayo nĩ very common mũtumia ena nda. Ena nda. Ĩĩ. Haya, reke ngwĩre. Ona ĩrĩa twĩtaga, sorry, ĩrĩa twĩtaga yeast infection, onayo nĩ very common rĩrĩa mũtumia ena nda. Kindly ask the doc whether it is risky to make love when one is pregnant. It is not risky. It is dependent on na rĩu ndamũcokirie na gĩthũngũ tondũ Ĩĩ, no mwanjũria mwĩre na na Gĩkũyũ. Hatirĩ ũgwati, bata tuge wakorwo nĩ tũhete mũtumia ũyũ bed rest, ndagĩrĩirwo nĩ mũtige Mũthuri ndagoke gũcera. Ĩĩ, tondũ tũmĩtaga twamũhe bed rest na ĩngĩ twĩtaga pelvic rest. Aikare tu ndaka tondũ tũrageria kũ buy time kana gũtũma kuongerera- kana gakorwo gakinya. Ĩĩ. No angĩkorwo hatirĩ thĩna, mwana ndarĩ na thĩna, mũtumia ndarĩ na thĩna, na mũtumia e comfortable. Nĩwe wagĩrĩire kuga kana nĩ comfortable mũtumia. Ĩĩ, kana e comfortable. Twamenya o ũrĩa nda ĩraneneha noho norĩo noguo comfort yake ĩracenjia, koguo wakorwo nĩ arenda na nĩ arĩ comfortable na ndagĩtarĩ nĩ ndagirĩtie. Haya, hena ciũria ingĩ irorio haha, na ici ndigũkũrĩria haha rĩera-inĩ, imwe nĩ nditũ. Nĩ ngũkũhe namba ciao nĩgetha mwaranĩrie nao. Haya, ũngĩ akaiga atĩrĩrĩ, ndĩna 44 years na kuma last year rĩ, my period nĩ icenjetie to a cycle of 25 to 26 days. Is there a problem? Ũyũ nĩ mũndũ wĩ Kĩrĩnyaga ũretwo Jane. Jane, hatirĩ na problem. Nĩ 44 years. Harĩa tũngĩkorwo na concern nĩ wakorwo period nĩ ĩcenjetie no ũrona rĩu thakame thikũ nyingĩ gũkĩra ũrĩa wonaga tene, kana ĩgoka ĩ nditũ mũno, tondũ rĩu no ĩtwĩre kwĩna mathĩna mangĩ. No wakorwo no thikũ cicenjetie wakorwo ti wiki, ciumia 2 kana thikũ 7, ũkaura thakame rĩngĩ, ciumia ingĩ 2 ũkaura, wakorwo nĩ 21 days, cycles nyingĩ cikoragwo between 21 Thikũ 21 na nginya 28. 35. 35. Almost 35. Haya, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ angĩ makoragwo na HIV. Ĩ mũndũ agĩte nda, no we nĩ mũrwaru, ena HIV AIDS. Ĩyo nĩ ĩtũmaga mũndũ aure? Aca. Eh. Ĩyo ndĩ gĩtũmi kĩa mũtumia kura thakame, nĩ ndagũtarĩria. HIV is independent, ĩrĩ thakame-inĩ, na nĩ kũrĩ na ndawa. Mũtumia amenyeka ena nda, anjĩrĩrie ndawa. Kwĩna ĩrĩa twĩtaga prevention of mother to child transmission. Transmission. Tũgeragia mũno, na ciana nyingĩ nĩ iraciarwo cirĩ negative. Ĩĩ. Haya, nĩkĩ gĩtũmaga andũ maturwo nĩ mũgongo rĩrĩa mena nda? Nĩ normal? Aya, ngwĩraga mwana mũtumia agĩa nda nĩ acenjia. Ũmenye rĩu mũgongo wakwa, njikaire thĩ ũguo, mũgongo wakwa ũkoragwo wĩ curvy. Normal, ta hakoragwo nene. ĩĩ. Ĩĩ, no rĩrĩa ena nda ũthiaga ũkĩrũngaraga, ũkĩrũngaraga. Nĩkĩ? Ĩ tondũ space. O nĩ ũragathwo, nĩ ũragathwo na Ĩĩ, mbere. ũrĩa araneneha. Koguo arĩkia kwĩ kũheo Kuoha nda. mwana, arĩkia kũheo mwana nĩ ũcokaga na ruo wa mũgongo ũgathira. Ĩĩ. Haya, mũndũ ũrauga atĩrĩ, tondũ kũrĩ andũ aingĩ matathomete, ndĩrerwo kĩndũ andũ mekwenda kuona ĩ mbica. Andũ tũkonaga ĩ mbica nĩgetha akahota gũcora mbica ĩyo. Ĩĩ, nĩguo nĩ rĩu ndonawe, ndona nĩ ũraremwo nĩ kuona Haya, mbica. haya, I'm asking if one has polyp, wanjĩra tũimbo tũi, no nginya mũndũ agĩe na cervical cancer na tũ polyp tũimbo tũu twĩ thĩinĩ wa wa nyũngũ ya mwana kana uterus rĩ, tũthondekagwo na kĩ? Ũngĩkorwo na polyp, to nginya ĩkorwo cancer. To get ĩyo very clear, cancer ya cervix ĩrehagwo nĩ ĩrĩa twĩtaga human papilloma virus. HPV. HPV. Ĩĩ. Very separate from polyp. Polyp no kawimbe, ona fibroids ndĩngĩtũma Ũgĩe cancer. ndĩngĩkiuga To atĩ- nginya, ĩĩ. To nginya. Rĩu ĩyo nĩ irutagwo depending kana nĩ ĩrarehe mathĩna mangĩ. Ndagĩtarĩ waku no a make decision kana atue itua rĩa kũkaruta. Uliza, mimi niko O negative na bwana ako O positive na huwa napata mimba ikitoka, shida ni nini? Ĩrĩa twĩtaga rhesus factor. Ĩyo ĩkagwo atĩa? O yake nĩ O, Ĩĩ, O mũtumia nĩ negative. Mũtumia nĩ O negative na mũthuri nĩ O positive. O positive. Koguo angĩkorwo mũtumia nĩ O negative na mũthuri nĩ O positive, nĩ kuga mwana no oke e blood group negative kana blood positive. group positive. Mũtumia angĩkorwo nĩwe negative na mwana oke e negative, mwana ndarĩ na thĩna. O mũtumia ũguo, mũtumia negative. Mũtumia e negative na mwana nĩ negative. Oke negative, ĩĩ. Ĩĩ. Mwana angĩũka e positive, atũmaga mũtumia a release iria twĩtaga antibodies, cikarũa na Cikona tarĩ kĩndũ kĩũru gĩoka gũthũkia rĩu mwĩrĩ. Cigatũma Cika-attack, jeshi ĩĩ. cika-attack mwana Enda. ũcio, ĩĩ, mwana Oh, ũcio ĩĩ. wĩ nda. No rĩu kwĩ ĩrĩa twĩtaga anti D. Anti D nĩ ndawa ĩrĩa tũheaga mũtumia tokorwo nda yake ya mbere yaumire na gĩtũmi o kĩngĩ o gĩothe, to nginya korwo yarĩ Rhesus. tondũ mwana wa mbere nĩ ahonokaga, wa kerĩ tondũ akoraga mwĩrĩ wa mũtumia wetereire na nĩ ũbomete He mũndũ ũrokĩte gũtũthĩnia, na Ĩĩ. tũramũrekereria Ĩĩ, athiĩ, nowe- nowe rĩu tũtingĩrekereria. Rĩu anti D ĩyo nĩ ĩthecanagwo nĩgetha tũgirĩrĩrie mathĩna mau tũra discuss. Nĩ ũndũ to matiendaga gũthimwo nyamũ ĩyo, mũndũ amenyaga mwana akua rĩ kana nda yaima rĩ, hathiaga atĩa? Andũ Ti makĩrikania kũrega- mũndũ akamenyaga, mũndũ makamba kũmenya nginya blood group. Aca, wanjia clinic, nĩkĩo ndĩmataragĩria wahanda ũthiĩ Thiĩ clinic, clinic, ehe. tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũreka antenatal visit nĩ ũgũthimwo blood group, nĩ ũgũthimwo HB, thakame yaku igana atĩa, nĩ ũgũthimwo HIV, nĩ ũgũthimwo ĩrĩa twĩtaga VDRL syphilis, nĩ ũgũthimwo, nĩ tũgũthima mathugumo kana kwĩna infection. Maũndũ mau mothe twĩkaga kĩambĩrĩria nĩgetha angĩkorwo kwĩ handũ tũrenda kuoya ikinya, tũkoya rĩrĩa hena mahinda. Mũndũ athecagwo mwana nĩ mwana ũgũthecwo kana nĩwe? Nĩ mũtumia. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mwana arĩ o nda? Ĩĩ, mwana arĩ o nda. Mũkũmenyeka atĩa no akue, no aime mwana nĩ positive hĩndĩ ĩyo? Rĩu hĩndĩ as long as mũtumia nĩ negative, Ĩĩ. tũtigũthima mwana, tũgũtheca mũtumia. Mũkũmenya atĩa mwana ũcio wathecwo, mwana ũcio? Unless Ĩĩ. itha wa mwana nĩ negative. Ĩĩ, angĩkorwo Wakorwo ndũĩ, ndĩramenya ethe- angĩkorwo mũtinamenya. Wakorwo mũtiũĩ, Ĩĩ. mũtumia o wothe wĩna blood group negative, Ĩĩ, nĩ negative. Any negative, A negative, B negative, AB negative, O negative, mũtumia o wothe wĩna blood group negative Negative, ĩĩ. nĩ tũgũtheca. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩkoragwo- Nĩgetha tũgirĩrĩrie Ĩĩ. Ũndũ ta ũcio kũhanĩka, tondũ rĩu ihinda rĩu ena nda, tũtingĩmenya kana mwana nĩ negative kana nĩ positive. Rĩu nĩkĩo tũthecaga mũtumia o wothe wĩna blood group negative, tũkamũtheca. Gũturwo nĩ nda haha kĩanda wĩ mũritũ nĩ cause ya worry kana nĩ kawaida? Hena itũmi cigana ũna. Ĩrĩa ĩkoragwo most common kana ĩrĩa tuonaga kaingĩ nĩ rĩrĩa mũtumia ena ĩrĩa tũreta UTI, urinary tract infection. Rĩrĩa ena UTI, okaga agĩturagwo nĩ nda continuous hau hau thĩ, na nĩ rĩrĩa nda ĩkoragwo ĩthiathiĩte, koguo eciragia ona nĩ labour yanjĩrĩirie. Haya, ũngĩkanjũria atĩrĩrĩ, what are the complications, kana nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩũka mwana angĩkuĩra nda? Infection. Ũmenye rĩu mwana ũyũ angĩkua enda, the natural process ya kĩndũ o gĩothe gĩakua nĩ kwanjĩrĩria gwĩka atĩa? Gũbutha. Gũbutha. Koguo mũtumia tũngĩmenya mwana nĩ akuĩrĩire nda, Kwĩ makuagĩra na ĩgaikara kahinda karaihu. Ũrĩa ũtanoka. Ĩ, na ndanamenya rĩu. Kana no gakwĩra ndamenya. Mwana anjagia gũtiga gũthaka, kana rĩrĩa mwana ena thĩna, rĩrĩa enda, anjagia maita marĩa arathakaga makanjĩrĩria gũthiĩ thĩ. Na nĩkĩo ũngĩũka wĩre ndagĩtarĩ waku, "Mwana wakwa ndarathaka ũrĩa menyerete," kana, "Ndiraigua agĩthaka," athiaga agatũmwo scan nĩgetha tuone mwana ũrĩa ahana. Rĩu mũtumia angĩikara, tuge thikũ 2, 3, ndarĩ aigua mwana ũyũ agĩthaka, oke scan, tũmũtũme ithuĩ tũthikĩrĩrie, tũigue tũtiraigua ĩrĩa twĩtaga fetal heartbeat, tũtiramĩigua, tũmũtũme scan, twĩrwo mwana nĩ arakuĩrĩire nda, no nginya tũmũciarithie nĩgetha mwana ũcio aume, na tũhe mũtumia ũyũ antibiotics ndakagĩe kĩ infection. Ĩĩ. Nĩ koguo kũrĩ ciana ikuagĩra nda. Ĩĩ. Ĩĩ, na na kaingĩ- itũmi onacio, itũmi cia mwana gũkuĩra nda nĩ ngũrani ngũrani. Ĩĩ, haya, ndĩrathiĩ ngĩthomaga ndũmĩrĩri. Ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, "Mimi naumwa na chini ya tumbo sana, shida ni gani? Na ilianza nikiwa na ball na nishazaa." Ũyũ nĩ agĩte mwana already, no aturagwo nĩ hau thĩ gũturwo. Ũcio no nyende kũmenya aheirwo mwana na njĩra ĩrĩkũ, na angĩkorwo nĩ aheirwo ndawa ĩyo ya urinary tract infection, kana wakorwo thĩna ũcio ndũrathira, acoke kwĩ ndagĩtarĩ, no orie ciũria nyingaingĩ gũkĩra ũrĩa ingĩhota kũmũrĩria haha. Ĩĩ, mũtumia athecagwo ĩno anti D ena nda kana aheo mwana? Rĩrĩa wacererwo woka, rĩrĩa wĩ hakuhĩ kũheo mwana, rĩu twetagĩrĩra ũheo mwana, ũthecwo within 72 hours kana mathaa 70 na, Na merĩ. Na merĩ. No rĩrĩa woka tene, ciumia 28, nĩ tũhotaga kũ gũtheca hĩndĩ ĩyo. No ũngĩcererwo, no tũthecaga nĩgetha tũgerie kũ reduce risk ĩyo. Ĩrĩrĩ tondũ Ũmenye mathĩna mwana ũrĩa tũragitĩra nĩ ũrĩa ũgũka thutha wa ũyũ. Ĩĩ. Oh, wa mbere ndakoragwo na thĩna. Wa mbere ndakora, wa mbere okaga akaharagania mwĩrĩ, ũkamenya hauma na mũndũ gũkũ weharĩria. Rĩu mwana wa kerĩ ũrĩa ũrarũmĩrĩra nĩwe ũkoragwo at risk. Nyamũ ĩno ya ndũrutaga wĩra rĩmwe nginya gwa thibitarĩ cia thirikari? Ndutaga gwa thirikari. Ĩ, nĩ ndĩranyita ũguo. Nĩkĩ gĩtũmaga atĩ nyamũ ya anti D ĩ goro mũno, ndĩngĩheanwo tũhũ? Kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩũria thirikari ĩrore, na ĩkoragwo ĩna goro, na ona rĩrĩa maita maingĩ ndĩonekaga thibitarĩ-inĩ icio citũ, koguo nĩ ũkuona atumia kaingĩ magĩtũmwo Private. Magĩtũmwo nja magacarie, tondũ rĩu ona angĩkorwo gũtirĩ hĩndĩ ĩyo mũtumia ũyũ oka, na nĩ ũraigua ĩthecagwo na schedule, angĩkorwo gũtirĩ, ndũngĩmwĩra ũkoka rora next week kana kiumia kĩu kĩngĩ. Twendaga ũgĩre thaa icio. Koguo ona ndiũĩ, ndingĩmenya ũrĩa yumaga, no nĩ njũĩ ũngĩ Kenyans makoragwo me very cooperative rĩrĩa Tondũ nĩ mena anjĩra, nĩ mũndũ anyandĩkĩra managuo anti D ĩyo ĩ goro marĩ. Ĩĩ, nĩ makoragwo cooperative, tondũ ũngĩikara thĩ na mũrwaru kana mũtumia ũcio ũmũtarĩrie wega, nĩ onaga gĩtũmi gĩa gũthecwo cindano ĩyo. Ya mũico, tondũ nĩ kũingatwo tũraingatwo, mathaa maitũ nĩ mathira. Which is the best sleeping position when pregnant? Tondũ mũndũ mũtumia na ndarĩ agĩrĩire gũkoma atĩa? Tondũ ĩyo nĩ ĩragia atumia aingĩ mũno. Ngwĩraga ngoro ĩ mwena wa left, wa wa ũmotho. ũmotho. Na vessels iria nene cikoragwo rĩu ciumĩte mwena wa ũmotho, cika arc kana cikeyuna, cikaikũrũkĩra mwena wa ũrĩo. Aorta, o mũndũ ũrĩa wekire biology nĩ aririkanaga aorta ĩkoragwo mwena wa ũrĩo. Koguo atumia tũmataragĩria mũndũ akome na mwena wa ũmotho. Ũcio ngoro ĩrĩ. Ĩhe. Nĩgetha ndũga mwana tondũ nĩ mũritũ ndagakomere aorta, pressure ĩikũrũke. Tondũ aorta ĩno nĩ ĩrĩrehe thakame ĩrĩa ĩrĩũka kũingĩrĩra placenta. O ĩrĩa ĩrĩ ona mwĩrĩ waku wothe, ona brain, ona mwĩrĩ waku wothe. Koguo na mũndũ no atarĩ na nda ta ithuĩ arũme mũndũ agĩũkoma na mwena ũrĩkũ? Rĩrĩa ũtarĩ na nda hatirĩ thĩna tondũ gũtirĩ na weight. Rĩu weight ĩno ya mwana, mwana ũmenye nĩ kiro 2, 3, ona amwe kiro 4, akomeire aorta ĩyo, pressure ya mũtumia ĩgathiĩ thĩ. Kamau, nĩ kũingatwo tũraingatwo na ndĩrona na Brenda ndangĩkũgiria ũrie kĩũria kĩmwe tu. Tondũ nĩ he mweke wa njũrie rĩ, ngũgũcokia SMS-inĩ na ndagĩtarĩ geithĩka. Nĩ ndageithĩka. Oya kĩa mwĩroreri. Haya, twĩna mũtumia wakwa na ndohaga nda, no kura twaturaga uraga thakame. Thĩna nĩ kĩ? Itũmi cia mũtumia kura thakame atakũhanda ĩrĩa ĩkoragwo very common nĩ fibroids. Fibroids, eh? No nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ ekwo ultrasound scan tũrore nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere, na no igua nĩ oria kĩũria gĩkonainie na infertility kana nĩ araremwo nĩ kuoha nda. Koguo scan nĩ njega anjĩrĩrie hau nĩgetha tuone. Ndagĩtarĩ, mũndũ angĩkwenda angĩkuona kũ? Tondũ ndĩrerwo atĩrĩrĩ, woi niĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo, ndagĩtarĩ ũcio no ndĩmwĩrire in private, ndingĩmũrĩria haha. Facebook anyandĩkĩre Nyacira wa Mũthĩga. Nyacira Mũthĩga, kana no andĩke email nyaciramuthigha@yahoo.com. Asante sana. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gwa thirikari ũthiaga thibitarĩ ĩrĩkũ? We, ke ndute wĩra kahora. Thengiũ mũno. Ũcio tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo ndagĩtarĩ Nyacira wa Mũthĩga, na nĩ waigua ũngĩenda kũmũkinyĩra ũngĩmũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ, kũrĩa gwa Facebook nĩ ũkũmũkora etaga Nyacira Mũthĩga, na ũngĩona hau andĩkĩte Nyacira the brand, nĩ ndagĩtarĩ arĩa anini maraingĩra wĩra-inĩ ũyũ wa ũrigitani, na nĩ ndagĩtarĩ ũgĩthondekete andũ aingĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ciũria nyingĩ mũno watũma gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩngũcikinyĩria kũrĩ ndagĩtarĩ nĩgetha agũcokerie na ũgĩtuĩke wa gũteithĩka. Nginya hĩndĩ ĩngĩ tũgacemania mĩtambo-inĩ, na ndĩrona nĩ mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyanĩria. Thiĩ na mbere na kwĩrora Inooro TV. Thengiũ. Na niĩ njĩtagwo Kamau, nĩ rika rĩakwa. Ti rĩa thayũ.